Kariobangi Sharks makorirwo magĩikio nja wa mbĩtĩka ici kũhĩtũkĩra mĩkwanjũ ya penalty 3-2 nĩ timu ya Simba thutha wa ngucanio ĩno gũthira draw ndagĩka-inĩ 90. Ngucanio ici cia SportPesa Super Cup iria igũkorwo kuo gwa kahinda ga kiumia gĩkĩ gĩothe nĩ cicũngĩrĩirie kũnyita thing'a kwa biacara makĩria cia mĩkawa mwena wa Naikuru. We just paid the price for not taking the match, especially in the first half. We had the better chances actually. Actually, I do believe that we did create the chances. I didn't see one for Simba. Ageni na endi a mũbira makĩria arĩa irabu ciao iranyita temi ngucanio-inĩ ici kuma mwena wa Tanzania na Zanzibar nĩo matũmĩte biacara ici cia mĩkawa kwagĩrĩra. David Mwangi nĩ ũmwe wa onjoria aya. Na booking nĩ njega mũno tondũ andũ aya SportPesa nĩ moete hoteli o makĩria ya 10 iria mekĩrĩte ageni ao, na hoteli nyingĩ maroya na makaihũria, koguo wĩra nĩ ũingĩhĩte mũno mũno mũno. Thikũ ici 10 megũkũ, thikũ 11, thikũ ici 11 nĩ wĩra mũingĩ mũno matũhete, nĩ tũracokia ngatho. Mbĩtĩka ici iria igatirihwo mũthenya wa kiumia nĩ iratanywo kwagĩrithia biacara itiganĩte mwena ũyũ wa Naikuru. Ririkana mũhotani wa tournament ĩno agakorwo kĩnũkia mũciĩ kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 3 na egwatĩre tigiti wa gũthaka na kĩrabu kĩa Everton kĩharo-inĩ kĩao kĩa Goodson Park mweri tũrorete. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karũirũ.